be the most sovereign, powerful. Kiharo-inĩ gĩa thukuru wa kothi cia moko wa Kamĩigua kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kwa magana ma atumia mekinyĩtie gũkũ magĩtabania mahoya ma kwendekithia gavana wa Kirinyaga ambatĩre ũteti wa gĩbũrũri. Atumia aya makiuga atĩ gavana wa igũrũ arĩ na ũhoti na ũmenyo wa kĩũteti na koguo he bata akorwo agĩikara metha-inĩ ya gĩbũrũri rĩrĩ keki ya bũrũri ĩgũkorwo ĩkĩgaywo. On behalf of the Gen Z wenye wanasimama huko kuongea vitu hawaelewi, tafadhali, tafadhalini sikizeni serikali. Serikali imefanya kazi, ijafanya, imefanya, watati hawatati. 2027 tutasimama, tutasimama na boy gavana wito demwere madamano igoro matafadhali ndugatutige moko-inĩ moruto nĩ ũtũnyitĩrĩire. Maugĩte atĩ Waigũrũ akoretwo na ũmenyo wa gũtereba ũteti wa kaunti, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ hinya ũyũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtwarwo nja ya kaunti ya Kirinyaga. Twĩrende ũguo ũtuĩka wega Kirinyaga, kaunti ici ingĩ ciothe no cikene nĩ mawega marĩa ũtwĩkĩire. Ateti makoretwo magĩbanga na makĩria ũteti-inĩ wa gĩbũrũri, aingĩ ao makĩoneka kũmereria mata iturwa imwe iria cikarĩirwo nĩ atongoria atũgĩru gũkũ thirikari-inĩ. Monia ciĩko nĩ akoragwo na thirikari. Gavana witũ ũrũgame na thirikari ani mobi nĩgetha tũmuramurĩre twĩindoge tũretagĩra Kĩrĩnya. Gavana ndũkaume bau na ithuĩ twakũria na gĩtĩo tũrokete Kamĩigua kĩroko tene tũkire gũkwĩra ndũkenyũke barĩ o rĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamĩigua Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.